Na mwitikire ni tondu wa mahinda tuthomerwo ruru rwa Gikuyu rwa okay mureke tuhonokie mahinda tuthomerwo rwa Gikuyu ruru rungi ungikorwo ndukuigua Gikuyu utigire ni wagomana na rugano ruru nigetha uthomerwo Githungu uigue uhoro ucio uri uragithie. So wana twarikia kuheo no gwitikiria mututhomeri. Okay, rekei tuthomere rugano. Rugano rwa Mutigaire Frederick Muiruri Karuku. Guciarwo. Mutigaire Frederick Muiruri Karuku aciarirwo mweri 20 mweri wa 8 mwaka wa 1989 ni aciari ake nio Michael Karuku Kienjeru na Victoria Jerry Karuku. Aciarĩirwo itũra-inĩ rĩa Gakeu, Igegania Sub-location, Gatondo North Sub-county, Kiambu County. Maciaranĩirwo na mwendwa Nairĩ, Susan Nyamaru, Cecilia Gathoni, Esther Nyamaru, Isaac Ndung'u na Samuel Mungai. Kanitha. Frederick Muiruri nĩ abatithirio kanitha-inĩ wa Igegania Catholic Church mwaka-inĩ wa 1990. Nĩ acenjirie kanitha na akĩingĩra kanitha-inĩ wa Christian Outreach Church. Gĩthomo. Mutigaire Frederick nĩ ambĩrĩirie cukuru mwaka-inĩ wa 1996 Igegania Primary na akĩrĩkia mwaka-inĩ wa 2004 kuria ekire kigerio gĩa KCPE. Thutha ucio mwaka-inĩ wa 2005 akĩingĩra Igegania Secondary School na akĩrĩkia mwaka-inĩ wa 2008 kuria ekire kigeranio gĩa KCSE. Nĩaingĩrire cukuru wa Petans College na akĩruta ũtereba. Thutha ucio agĩthiĩ kũruta wĩra wa kũhũra mbica, photography na videography mwaka-inĩ wa 2012. Wĩra wake. Thutha wa nyina Jerry kũgĩa na thĩna wa mwĩrĩ meciria, nĩoirwo nĩ mamawe Mike Roa ũrĩa arakoretwo nake ta ũmwe wa ariũ ake na makĩrutithanagia wĩra nake nginya kũhurũka gwake. Kũgimara. Mutigaire Frederick nĩagimarire mwaka-inĩ wa 2004. Kũhikania. Nĩmendanire na mwendwa wake mwaka-inĩ wa 2017. Thutha ucio Frederick nĩarathimirwo na ciana 2. Kũhurũka. Mutigaire Frederick Muiruri akoretwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya mũthenya wa mweri 8 wa mwaka wa 2026 rĩrĩa ahurũkirio nĩ Mwathani. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 37. Nĩ Ngai waheanire Frederick Muiruri na nowe wamũiyĩra. Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Amen. Rekei tuhurire muthomi ucio ruhi tondu ni atuthomera Gikuyu uria kiagirire na ni ndona ari kihoto ona kĩrĩa gũtuthomagira na Githũngũ to nĩ kumirite ona kĩathome oro ucio igethokoro mwega. God is good and all the time. Thank you. I stand before you this morning to present the eulogy for the late Frederick Muiruri Karuku, who also happens to be a member of our age set. So, early life. The late Frederick Muiruri Karuku was born on 20th of August 1989 at Gakeu village, Igegania sublocation, Gatondo North sub-county in Kiambu County. His parents are Michael Karuku Kienjeru and Victoria Jerry Karuku. His siblings are the late Susan Nyamaru, Cecilia Gathoni, Esther Nyamaru, Isaac Ndung'u, and Samuel Mungai. Church. Frederick Muiruri was brought up in Christian Foundation and was baptized at a tender age
in Igegania Catholic Church in the year 1990. He later transferred to Christian Outreach Church. Education. The late Frederick started his education in the year 1996 at Igegania Primary, where he completed in the year 2004. He attained a KCP certificate, and in the year 2005, he joined Igegania Secondary School and completed in the year 2008, where he attained his KCSE certificate. After completing his secondary education, he joined Petans College, where he trained as a driver. In the year 2012, he later trained as a photographer and a videographer. Work. After his mother's ailment, that is mental illness, his uncle, Mike Rower, took care of him and worked with him ever since as his producer till his demise. Initiation. The late Frederick was initiated in the year 2004 as per Kikuyu tradition. Marriage. The late met the love of his life in the year 2017, and Frederick was blessed with 2 children. Demise. The late Frederick Mururi has lived a healthy life till the 8th of March 2026, when he passed on peacefully at the age of 37 years. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. Thank you. Okay, thank you. Ucio niwe muiruri uria tukire kuhurukia. Riu mundu ena rugano. Nituigua ti mundu munini na ti mundu mukuru. Na nitwakigua murerere wake. Gwa kahinda gaka ni tondu wa ndeto icio na ni tondu wa Ngai gwika wega akahe muiruri miaka mingi, miaka 37. Ni tuya ati ciana ni ikuaga ni ihurukaga inini. So twina kihoto o giothe gia kwira Ngai ni wega. Mwathani arogocwo. Twina kihoto gia kwira Ngai ni wega. Tumwire ni wega tondu muiruri twana ciana iria maciaranirwo nacio ni kuri ciakuire o muthenya ucio, ni kuri ciakuire ciakura hanini, no Ngai ni aramuhete miake wa muhete. So na tondu Ngai ndarutagwo mahitia na ndoragio kiuria. Ithuĩ kĩrĩa twĩna kĩo no ngwĩra Ngai nĩ thengiũ na tũmwĩre ithuĩ na ithuĩ athiĩ na mbere na gũtũrathima na mĩaka na athiĩ na mbere na gũtũgitĩra. Mwathani arogocwo. Na gĩtũmi gĩkĩ na nĩmũkuga ameni. Nĩmũkuga ameni. Ngũmwĩka kĩũndũ gĩgũtũma muge inyuothe. Mũtingĩnema. Mũtingĩtua atĩ nengeru atĩ haha mũcoke mũndekererie. Rekei tumagarie mũirũrĩ tondũ nĩ ahurũkĩte. Na rĩu ningĩ ti wega ũkĩoya kĩeha kĩu wĩigĩre gĩothe ngoro nĩ gĩgũgũthũkia. Na nĩkĩo tũkire kũmwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũninaga kĩeha na nĩ kũrĩ kũndũ gũthiagwo. Mwathani arogocwo. No rĩu ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, we ũgathiĩ ũhana atĩa? Nĩ njũĩ kĩu na gĩkĩo kĩrakũgia, nĩkĩo ameni ĩrarema. Ũgathiĩ ũhana atĩa? Ta reke tũrũgame ithuothe. Ndamwĩra ngũmũtanga mũcue. Niĩ mwaga kuga ameni. Rũgama inyuothe. Praise and worship team, please. Wabakian team, rekei tũgoce Ngai ũyũ tondũ maũndũ-inĩ mothe nĩ abatie kũgocwo. Yes. Tũgũtongorio na nyĩmbo cia kĩgoco, tũgoce Ngai tondũ nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku na nĩ atũhete mweke. Ũgoce Ngai tondũ nĩ akũhete mweke. Tarora ũcio mũriganĩtie. Gũkũ gwitũ itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩkoragwo rĩ rĩega tondu gutiri andu aganu no ni tumenya hindi andu aria marathio na aganu no matwaranaga na so roro ucio muriganitio muhunie maitho nigetha no kiiga kibeti giaku thi urore no ucio mukuriganitie nake murore wega ucoke umwire atiriri wina kihoto gia kugoca Ngai mwire tu ndumwire na kihoto gia kugoca Ngai eni reke tugoce Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Cikai ũũ nĩ ũndũ wa Mwathani. Amen. Tondũ ithuĩ nĩ tũiguĩrĩirwo tha tũgakorwo tũrĩ muoyo nĩ tha cia Ngai kwĩnĩria Mwathani arogocwo. Amen. Rekei tũgoce Ngai tondũ nĩ Ngai mwega agocagwo kũrĩ na kĩeha
ona kũrĩ na gĩkeno. Mwathani arogocwo. Mũtikĩreka tũgoce Ngai. Wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire Ngai, eni wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire munana Ngai, we munana Ngai, we munana Ngai, we munana Ngai, we munana. Hallelujah. Yore hinya Ngai, yore hinya Ngai, yore hinya Ngai, yore hinya. Oge oka kũgerio rĩa mũkwĩhoki, ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera kũrĩ rĩa wĩthurĩire. Oge oka kũgerio rĩa mũkwĩhoki, ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera kũrĩ rĩa wĩthurĩire. Githĩ ndũtũmire urure honia Elija Samaria kwĩ ng'aragu, na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Nyawa ithano igũrũ rĩa maĩ, gatondĩka nau na ithano ĩndĩngĩ, ĩkĩgiria Lebanoni ĩheana thũ ciothe. Githĩ ndũtũmire urure honia Elija Samaria kwĩ ng'aragu, na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Isiraeli manete mũthira, akuhĩrĩria iria rĩrĩa itune, rĩkĩriga wanyitĩrĩire maĩ, mwena ũyũ nayo makĩringa othe. Githĩ ndũtũmire urure honia Elija Samaria kwĩ ng'aragu, na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Gũgũtagĩra gathako ake, na mĩromo ya kanua gaka gakwa, mũndũ ũrĩa ũrĩtuĩka tanae, guoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire. Gathako ake, na mĩromo ya kanua gaka gakwa, mũndũ ũrĩa ũrĩtuĩka tanae, guoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire. Mũrũgamia wakwa ũrĩa kwerereka, wasigimana nĩũtuĩkaga thari, makinya makwa maigĩte haraya, gũgacagĩra rwara-inĩ rwa ihiga. Kĩhiga kĩa werũ kĩoimire maĩ, Aisiraeli makĩnyatũkĩra, karũthanjuka Musa kathĩka, maũndũ magana nginya mekĩka. Mũrũgamia wakwa ũrĩa kwerereka, wasigimana nĩũtuĩkaga thari, makinya makwa maigĩte haraya, gũgacagĩra rwara-inĩ rwa ihiga. Wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho, ngeithio ngũiguage na njathĩkage, nayo kĩnyumĩrĩria mũnyaka-inĩ, ũkĩrekaga ngwĩtage gĩtĩka. Mũrũgamia wakwa ũrĩa kwerereka, wasigimana nĩũtuĩkaga thari, makinya makwa maigĩte haraya, ngũgacagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga. Ndikĩrĩ ũndũ ngĩtiga ngũgacira, ndikĩrĩ ũndũ ngĩtiga ngwetereire, tondũ wakwa nĩwe hokekaga, gakumbatũrĩraga nĩndaiganĩra. Mũrũgamia wakwa ũrĩa kwerereka, wasigimana nĩũtuĩkaga thari,
makinya makoma igitara gogacagera rwaro-inĩ rwa iga nawe mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka otigimana nĩũtuĩkaga thari makinya makoma igitara gogacagera rwaro-inĩ rwa iga makofi kwa Bwana. Oh my God,